Muthenya wetatu ni wa muyukirie akiuma kuri akuona hotani muingi Baba Ederia ndungata ciaku ciaimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugonci Kei tucokie ngatho Jehova ni twagutia ni twakwambararia rucini ruru rwa umuthi twiga wi Ngai no gutura wi Ngai ritwa riaku ni ritheru ni rinene ni rikirite maritwa mari thino na nikio ni tuoka gugucokeria ngatho ni undu wa mawiko maku ma magegania maria utwikiire Ngai utuhe muthenya uyu kiumbe tutiroya undu uyu oguo Jehova na nikio ni twacokia ngatho ni tondu uri na mubango mwega iguru ria miturire itu awa muthingu ni wega ni undu wa umwe kinyithitie maguru make thiini wa giikaro giki tuoka turi andu ahotu tukienda kuhonio ni kiugo giaku tuoka turi andu anyotu tukienda kunyotorwo ni kiugo giaku riu Mwathani oya ngoro citu na nigetha ututhamakire kuma kianjiriria giki gitagati gwata kirikiriro ni undu twahoya twitikitie ni watuigua na ni thiini wa ritwa riaku twahoya ona twacokia ngatho Amen. Amen. Hindi ria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magiriire na maria ma uthingu ni akahonokia muoyo wake atume uture ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumuiburage na ati tutikamaguikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumuiburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twenyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagiriire twikage o hindi ria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno ta uria kwagiriire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyue othe turi haha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinya giti-ini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge o ithe witu tugaturura ta mburi ciurite turumireire muno maundu ma ngoro citu ona meriria macio nituhitie maathani maku matheru tutiikite maundu maria tutagwika na nitwikite maria tutagirwo ni gwika na ngoro citu itiri na handu itarwarite no riri Mwathani tuigure tha ithue hia nyamariku Ngai kirira aria mekumbura mehia mao aria maheretwo cokia kuri we ota uria wereirie andu na uhoro wa Kristo Jesu Mwathani witu na ningi itha witu witha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumireire na turi athingu niguo ritwa ria Amen. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kuwe no wenda atige waganu wake ature muoyo na ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati ni makirirwo mehia mao na mehererio niwe okiragira na akeheria mehia mandu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagia uhoro wake mwega mutheru matari na mathangania ni undu ucio ni tumuthaithe atume tuhere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi ino mamukenie na ningi atume mithiire itu ya matuko maria matigaire tuike miagiriru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Ithe witu wi iguru ritwa riaku ni ria muru thamaki waku uke oria wendete we ni wikagwo guku thi ota uria wikagwo ku iguru tuhe umuthi ristu cia gutuigana na utuhere mehia maitu ota uria ithui tuhagira aria matuihagia na ndugatutware magerio-ini
no kũhonokio tũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ na Roho Mũtheru, ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Handũ ha kũina Night nĩtũkũina rwĩmbo Bwana asifiwe. Tũkũina rwĩmbo namba 2, iria ngũrũ na iria njerũ namba 2. Namba 2 iria ngũrũ na njerũ o 2. Tũtongoretio nĩ kwaya. Tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Kiumia nĩ mwega Jokereno andũ akwa othe tũkahoe na tũgathenga, ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa nĩkenaga maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie tũrorete mũtharaba. Bwana asifiwe. Ngai mwenye wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato,
akĩamba mũtĩ igũrũ agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mũnene wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithĩre arĩa muona arĩa makuĩte. Nĩtwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwĩrorwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo nĩguo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare na ngoro yaku. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga mũthenya wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga hingo ciothe, we watũheire ithuĩ ndungata ciaku wega waku nĩgetha twĩtĩkĩre ũnene wa ũtatũ ũtagathira, nĩ ũndũ wa kumbũra atĩ nĩ twĩtĩkĩtie ũtatũ ũcio na wĩtĩkio wa ma. Ona ningĩ twakũhoya umoja ũcio waku nĩ ũndũ wa hinya wa ũnene waku Ngai. Nĩ tũgũgũthaitha ũtũme tũikaragio tũrũmĩrĩire wĩtĩkio ũcio, na tũikarage hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ mothe, na ũtũgitagĩre hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ mothe moru. Na nĩwe ũtũũraga na ũthamakaga o Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amũku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Nĩ tũhoe tũrĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, nawe tũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona gũtũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta arĩa we ũrĩa, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũigue ithomo rĩa mbere na marũmanĩrĩre me hamwe, tũkũina rwĩmbo 321. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tuine rwĩmbo 321 na tũcoke thutha ũcio tũigue mathomo maitũ rĩa mbere na rĩa kerĩ marũmanĩrĩire. Bye.
ithomo rĩa mbere, na ithomo rĩa mbere rĩathomwo kwaya magathe Ngai na rwĩmbo. Kanitha Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Nitukuona ithomo rĩa mbere rĩrĩa rĩgũtũtongoria kuma ibuku rĩa Hagai mũrango wa 1 kuma mũhari wa 1 nginya wa 5, na Ngai nĩegũtũrathima. Niĩ tũgũthoma na inyuĩ, ndicenjetie na ũrĩa njĩtagwo, na Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Hagai 1 kuma mũhari wa mbere, namba cia kuona na ihenya arĩa mena kĩrĩkanĩro nĩ 1085 1085. Ĩroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa kerĩ ĩrĩa Dario akorirwo athamakĩte, o mũthenya wa mbere wa mweri wa 6 wa mwaka ũcio-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩyakinyĩire Zerubabeli wa Shealtieli, barothi wa bũrũri wa Juda, ona Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii makĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita arĩtie akoiga atĩrĩ, andũ aya moigaga atĩ ihinda rĩa gũcoka gwakĩra Jehova nyũmba ti kinyu. No rĩrĩ, Jehova nĩacokete kwaria na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii akoiga atĩrĩ, anga rĩu mũtigĩikaraga nyũmba cianyu inyuene igemetio na mbaũ nyingĩ njega, no nyũmba ĩno ĩikaire ĩhana ta kĩgĩgĩ. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ njega kwaya magathe Ngai na rwĩmbo. No
kwaya rũhĩ ũndũ wa kũgatha Ngai na mĩgambo mĩega. Nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Johana mũrango wa 16 twambĩrĩrie mũhari wa 5 nginya wa 15. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1225. John chapter 16 from verse 5 to verse 15. Na nĩ gũthoma. Ĩndĩ rĩu nĩ ngũthiĩ kũrĩ ũrĩa wandekirie na gũtirĩ ũranjũria nĩkũ ũgũthiĩ, no nĩ kũiyũrwo mũiyũirwo nĩ kĩeha ngoro nĩ ũndũ ndamwĩra maũndũ macio. No kaĩ ũguo ngũmwĩra nĩ ma atĩrĩrĩ, nĩ kũmwagĩrĩire niĩ thiĩ, amu ndaga gũthiĩ mũteithie ndagoka kũrĩ inyuĩ, no ndathiĩ-rĩ nĩ ngamũrekia oke kũrĩ inyuĩ. Nake arĩkia gũka nĩ akaiguithia kĩrĩndĩ kĩhoto ha ũhoro wa mehia na wa ũthingu na wa ciira. Akĩiguithia kĩhoto ha ũhoro wa mehia nĩ ũndũ gĩtihokete niĩ, na ha ũhoro wa ũthingu nĩ ũndũ ndathiĩ gwĩ ithe witũ na mũticoka kũnyona, na ha ũhoro wa ciira nĩ ũndũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩ arĩkĩtie gũtuĩrwo ituĩro. Nĩ ndigairie maũndũ maingĩ ma kũmwĩra, no mũtingĩhota kũmetiria rĩu. No rĩrĩ, ũcio Roho wa maoka we nĩ akamũtongoria amũmĩrĩrie ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma wothe, tondũ ndakaragia na kwĩra gwake mwene, ĩndĩ maũndũ o mothe marĩa akaigua nomo akoiga, na nĩ akamumbũrĩra maũndũ marĩa magoka thutha. We nĩ niĩ akagocithia, nĩ gũkorwo nĩ maũndũ makwa akanyitaga amumbũragĩre. Maũndũ o mothe marĩa ithe witũ enamo nĩ makwa, nikio ndaiga atĩ nĩ maũndũ makwa akanyitaga amumbũragĩre inyuĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai to appreciate mũthomi wa mbere na wa kerĩ. Nĩ wega nĩ gũtũthomera na njĩra ĩraiguĩka. Nĩ mahinda mega, praise and worship. Mũke mũgathe Ngai, tũgathe Ngai tũrĩ hamwe na inyuĩ. Nyĩmbo igĩrĩ na rwa mahoya, na twarĩkĩrĩria awache radio tũtware mbere ya Ngai na mahoya, tũrĩa Roho wa Ngai agũgũteithia na tũrũgame na nĩgetha tũgoce. Mũtheru Ngai, we mũtheru, we mũtheru Ngai, we mũtheru, we mũtheru Ngai, we mũtheru. Twagũtĩĩa Ngai, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Ngai, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Ngai, twagũtĩĩa. Wabarare Jesu, wabarare Jesu, wabarare Jesu, wabarare Jesu, wabarare. Heinagira Ngai wakwa, heinagira Ngai wakwa, heinagira Ngai wakwa, amen. Atukoma kwa Mother. Amen.
wathani akurehe thiini wa kigongona giake. Thie na mbere ukimwiraga mabataro maku, thie na mbere ukimwiraga ati niwe hinya waku, thie na mbere ukimutaragireria ni tondu Jesu e haha na nigetha atuthikiririe na nigetha acokie mahoya maitu. Igua tu ni ugutumura kanua gaku mwambararie, igua tu ni ukumutia, igua tu ni ukumwirekereria.
mutheru Thathita, wĩ mutheru, wĩ mutheru, wĩ mutheru ona hwaĩ-inĩ. Ti-itherũ ũguo nĩguo twaiga, we Ngai wa arĩa marĩ muoyo, atĩ wĩ mutheru rũcinĩ, Thathita ona hwaĩ-inĩ, wĩ mutheru mahinda mothe. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩtwa itheru, rĩtwa rĩtũheaga ũhonokanio mũnene Ngai. Oya ũgooci na woe gĩtĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, twĩna ngatho nĩ ũndũ wa kũheo mũthenya ũyũ wa kana wa mweri wa gatandatũ Ngai. Tũtiroya ũhoro ũyũ oro ũguo Mũrungu mwene tha ciothe. Kũmenya Ngai witũ nĩ aingĩ mathiĩte ũkiri-inĩ, kũmenya Ngai witũ nĩ aingĩ me itanda-inĩ matekũmenya nĩ gũkĩire kana nĩ gũtukire Ngai. Na kuoguo nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku na tũkarĩnenehia, kũmenya Ngai witũ atĩ ti-itherũ we nĩwe hinya witũ, ti-itherũ we nĩwe ũtwĩkĩte maũndũ ma tha na ma ũtugi Ngai witũ. Ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tũkire thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, twĩna gũgwĩtĩkia kũnene, twĩna gũkwĩhoka kũnene, nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe twanoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku maũndũ manene nĩ mahanĩkaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai-rĩ, twakũnengera ngoro ici na kũrĩ we Ngai witũ, twagũthaitha Ngai witũ tũkirĩre mehia na mahĩtia nĩ tondũ nomo mangĩgirio twarane na ithuĩ. Na igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ twahoya rĩgĩe na mũtararĩko mwega mbere-inĩ ciaku Ithe witũ. Ti-itherũ Ngai witũ, nĩ tũgũgwĩta nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, twamenya mĩciĩ itũ Ngai witũ atĩ tũmĩigĩte o moko-inĩ maku Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa cikaro Ngai witũ, kũngĩ kwĩna ndwari Ngai witũ twagũthaitha ũke ũtũhonie Ngai witũ, kũngĩ kwĩna kũnyihĩrwo ũke ũtũiyũrĩrĩrie Mũrungu ũrĩ tha, kũngĩ mũthamaki ũrĩ tha, kwĩna njatũkano Ngai witũ ũke na nĩgetha ũnyitithanie andũ aku wega Ngai witũ. Twagũthaitha nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai witũ, twagũthaitha nĩ ũndũ wa athuri aitũ ona anake aitũ na airĩtu aitũ Ngai na ciana nini Ngai. Nĩ tũkũririkana akũrũ aitũ mũthamaki ũrĩ tha Ngai, tũkaririkana Ngai witũ atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa cionje na ithua Ngai witũ, othe tũkamaiga guoko-inĩ gwaku. Ithuothe tũragũthaitha Ngai witũ nĩ tondũ hinya witũ umaga guoko-inĩ gwaku kũu kwamũre. Twakũnengera kanitha waku mũtheru Ngai, ũrĩa wagũrire na thakame yaku ya goro mũno Ngai witũ ũkĩruta mwana waku wa mũmwe Kristo, na nĩgetha tũgĩe na kanitha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ. Tiga nĩwe Ngai, tiga nĩwe ũmũthĩ tũtingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Nĩkĩo nĩ tũgũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, twamenya igongona rĩrĩa ũrarutire rĩrarĩ rĩmwe na rĩiganu Ngai witũ, na nĩkĩo mũthamaki ũrĩ tha nĩ tuonaga ha kũrehe mabataro maitũ Ngai witũ. Twaririkana kanitha wa thĩ yothe na wa kũndũ guothe ũrĩa ũhoyaga Ngai wa ma na wa ũtugi Ngai, na tũkĩririkana kanitha wa thĩ yothe tũkaririkana kanitha witũ wa St. Mark's Ngai witũ. Twakũnengera maũndũ marĩa mothe me mbere itũ tũkĩmenyaga Ngai witũ atĩ rĩrĩa rĩothe twanagwĩta nĩ ũtũiguaga. Oya ĩria ndini witũ moko-inĩ maku nĩ twagũthaitha, wĩtĩkĩre kũmwĩka wega, wĩtĩkĩre kũmũhitha o hau ithagu-inĩ rĩaku Ngai witũ, na nĩgetha mũbango ũrĩa wothe angĩbangĩrwo nĩ thũ Ngai witũ, wĩtĩkĩre kũng'aũrania Ngai witũ, na mũbango waku wa wega Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana nake na nyũmba yake Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ nginya hau nĩ tuonete wega waku, nĩ tuonete ũkĩmũhũthĩra, nĩ tuonete kanitha witũ Ngai witũ ũgĩtũcerera through ndungata yaku mũthamaki wa gũtũũra. Oya evangelist witũ Ngai, onake nĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, ũthiĩ ũkĩmwĩrĩithagĩria o ũrĩithio-inĩ waku ũrĩa wĩ nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko. Mũririkane we na nyũmba yake Ngai, agĩũka gũgũtungata akiuma kũraihu ũguo Ngai witũ, wĩtĩkĩre kũrehanaga nake Ngai, ona kũmũcokagia Ngai witũ na kũmwĩkaga wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũkwenda kũneana rĩrĩ ndaci aitũ othe Ngai witũ, onao tũkamaiga moko-inĩ maku, kũmenya kũruta wĩra waku ti wa ũkombo Ngai witũ, atĩ nĩ ũrĩthiaga na mbere na kũmerathimĩra ona nyũmba ciao. Ririkana wa Captain Faith Mũrungu mwene hinya wothe, onake etĩkĩra kũmwĩka wega na kũmũrathima Ngai witũ.
tukiririkana ciothe nĩ tũkwenda kũririkana athuri othe a kanitha Ngai witũ, ona tũkaririkana department ciothe cia kanitha ũyũ Ngai, ona tũkaririkana acirika aitũ Ngai witũ, arĩa me thĩinĩ wa nyũmba yaku na arĩa me cikaro-inĩ maremereirwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Ngai, ũgĩtũrathima onao wĩtĩkĩre kũmacerera na njĩra nene, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wa tha. Tũngĩriganĩrwo nĩ bũrũri witũ mahinda maya Ngai witũ, nĩ tũgũkũrĩrĩra mũno, twacũthĩrĩria na twathikĩrĩria bũrũri ũrĩa ũrathiĩ Ngai witũ, no tũtiũrĩtwo nĩ hinya Ngai witũ kũmenya mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ, atĩ bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, na bũrũri witũ Ngai witũ nĩ ũkũrũgama, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na arĩa marathiĩ magĩgwĩtaga Ngai witũ, na nĩgetha maũndũ mathiĩ wega kũrĩa guothe bũrũri ũyũ handĩtwo itugĩ twa itaita rĩaku rĩa matu-inĩ, na nĩgetha rĩrigicĩrie bũrũri witũ Ngai witũ, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe thũ ĩngĩgeria gũtũbangĩra Ngai witũ matikae kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ĩndĩ mũthamaki ũrĩ tha mabũrũri mangĩ macũthĩrĩria na mona bũrũri witũ makarutaga wĩira wa Ngai ũrĩa ũhoyagwo thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene, wanatwĩkĩra maingĩ Ngai, ona rĩu no tũgwetereire, tũrarĩ ho Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩrarĩte mũno Ngai witũ, tũragwĩtana nĩ ũrokire Ngai witũ, ona rĩu tũracũthĩrĩria na tũkona mĩgũnda ĩrurĩte ũguo Ngai, nĩ tũramenya no hinya waku Ngai, na to kũrura nĩ tũretĩkia Ngai witũ, ona kũgetha nĩ tũkũgetha, nĩ tondũ nĩ ũtũraga muoyo. Na rĩu maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ tũkwenda gũkũnengera Ngai witũ, marĩa mothe Ngai witũ mangĩkorwo makĩthĩnia andũ aku Ngai, no twage kũmamenya no we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩu kĩamũre, nĩ wonaga Ngai witũ, ona nĩ wĩiguaga Ngai witũ, ona nĩ ũthomaga meciria maitũ, ĩka wega mũthamaki wa gũtũũra, nĩ tondũ nowe twetereire. Maya mũthamaki ũiyũirwo nĩ tha na marĩa mangĩ tũtanakũria, niĩ na mbere ũgĩtũheanagĩria nĩ tondũ wĩ mwega, to twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu, twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tuge ihoya rĩa mũtheru Chrysostom tũrĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa tha tũkũthe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya, tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Naguo wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Hau nĩho tũgũkinyia gũcũkũra kwa rũciinĩ. Bwana asifiwe. Jesu akumio kanitha. Hau nĩho tũgũkinyia gũcũkũra kwa rũciinĩ na tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ihinda rĩega secretary ũtũhe maũndũ marĩa marĩ kuo, na secretary agĩka ũguo arĩa marĩ na gĩcunjĩ meharĩrie na ngatho o ciothe. Mwathani akumio, ti secretary no gũthoma imenyithia citũ handũ-inĩ ha secretary witũ wa mũtũngi wa Mũngai wa mũtũngi. Njoe kamweke gaka ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩmwageithĩka? Ona nĩndageithĩka, ndirĩ na ũru na ndĩrĩ mũhonoku, ngakena nĩ gũkorwo Mwathani nĩahe kamweke ga gũthoma ũmũthĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ tũkũnyita mũgeni ũgĩkorwo hamwe na ithuĩ, ũgeni ũgĩkorwo wĩ hau, nĩ twakũnyita ũgeni na no twende ũrũgame
wikorwo nĩ ũthomire na ithuĩ na ndũthomaga kanitha witũ wa St. Mark's Mũkũi, nĩ tũgũkũnyita ũgeni na no twende kũmenyana nawe na njĩra ya gũtũgeithia. Kũronekania gũtirĩ na mũgeni ũmũthĩ kanitha-inĩ wa St. Mark's Mũkũi, kũronania gũtirĩ na ageni. Nĩ tũkĩigue tũrĩ othe tũrĩ kũrĩa kwagĩrĩire nyũmba-inĩ ya awa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ mũkire, na nĩ tũramenya twĩna arĩa marerorera gĩthomo gĩkĩ mũciĩ, na nĩ twamanyita ũgeni o nao. Kiumia kĩa mweri 11 mweri ũyũ tũrĩ, nĩ tũtũire tũgwetaga tũkauga nĩ tũrĩ na mũthenya wa harambĩ ya kũrĩa Mũcatha, na tũkoretwo tũkĩrwo tũrĩ ageni, na nĩ ndĩretĩkia nĩ mwĩharĩirie. Ndĩretĩkia mũthenya ũcio tũgoka tũrĩ othe, gũtirĩ mũndũ ũgatĩra. Ũrĩa mũrathime na nyingĩ, mũrathime na mbeca nyinyi, tũrĩ othe nĩ tũgoka, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgatuĩka a kũrathimwo nĩ Mwathani, nayo ngumo na ũgoci nĩ ĩgatuĩka ya kũmũcokerera. Mũthenya ũcio nĩ tũrerwo arĩa marĩ na ngari tũtigaciga gũkũ kanitha-inĩ, tũgapark kũrĩa Mũkũi o thukuru itũ wa primary, nĩgetha ciothe cituĩke cia gũkorwo cirangĩrĩtwo kũu, nĩ gũkorwo nĩkuo tũgakorwo na security, na nĩ tũgetĩkĩra gwathĩka, nĩ ndĩramenya nĩ tũgathĩka, na tũgacoka tũkamenyithio nĩ tũkaheo thani ya irio, o rather nĩ tũgashare lunch tũrĩ hamwe, na lunch ĩyo nĩ itũ tũrĩ othe, koguo mũtikanatige ranji tondũ nĩ mũrugĩirwo na nĩ yanyu. Mũcatha project no tũrathiĩ wega, na nĩ twarĩ na ihiga rĩonganirio Sunday, na gĩthũngũ, service ya gĩthũngũ marĩ na 9,980, 9,980, nayo ya gĩkũyũ marĩ na 15,310. Mbeca ciothe cionganirio mũthenya ũcio ciarĩ 25,290. Mũtikĩhũrĩre karũhĩ kamwe. Nĩ mwarutire wĩra mwega, na ngetĩkia ona ũmũthĩ nĩ mũkũruta wĩra mwega. Na ũmũthĩ gĩkũyũ tũkũnganĩrio ihiga nĩ mwarimũ Mbũgua Kũng'ũ. Mwarimũ Mbũgua Kũng'ũ nĩwe ũkũngania ihiga ũmũthĩ, na ndĩretĩkia nĩ tũkũruta wĩra mwega. Mothers Union Department nĩ maratwĩra mũthenya wa Wednesday nĩ tũgakorwo na Mothers Union Fellowship ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa wa Ngunyũ. Ĩgakorwo ĩ fellowship ya dinner, na atumia matha nĩ marorio magoka mehumbĩte nguo cia matha, na tũgoka gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha tũgakorwo tũgĩthiĩ hamwe. Gũkũ kanitha-inĩ tũgacemania thaa 3 cia rũcinĩ. Na arĩa marathiĩ na mbere na kwamũrwo, marathiĩ na mbere na kĩrathi gĩa kwamũrwo, nĩ marerwo atĩ nĩ gũgakorwo na recruitment mweri 13. Na nĩ tondũ wa ũguo, arĩa othe meyandĩkithĩtie kwamũrwo matithie thutha wa gĩthomo, nĩgetha makĩheo njĩra ĩyo ya tuĩka nĩ ya recruitment ĩrĩa ĩgakorwo ya mweri 13. Athuri othe nĩ marorio matithie thutha wa service, na nĩ athuri othe, ti athuri akama, athuri othe matithie thutha wa service, makerwo matithie nja wa kanitha, niho magũtuĩka a gũcemania. Gĩthomo gĩa senior citizen no kĩrathi na mbere, na mũthenya wa Aramithi nĩ gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 4. Cell group ciothe nĩ cirorio cituĩke cia gũtithia, nĩgetha matithia magĩtuĩke ona kwaria ũhoro wa harambĩ, na tũgacoka tũkerwo kwĩna cell group fellowships igakorwo kuo gatagatĩ wa wiki. Bethlehem magatuĩka gũthoma kũrĩa gwa Samuel Kĩnuthia mweri Tuesday thaa 10. Macedonia nao magathoma kwa John Kĩruka o Tuesday thaa 10. Judea magathoma kwa Mary Wanjikũ Kamande o Tuesday thaa 10:30. Nayo cell group ya Nazareth marĩ na fellowship ũmũthĩ kũrĩa gwa Peter Mti kana kwa Mũikamba, na ĩgũkorwo ĩ ũmũthĩ thaa 9. Nĩ kuonania thutha wa gĩthomo nĩ magũkorwo na fellowship. Tuesday naguo
Galili nĩ magathoma kwa Mary Wambui Mũtũngi kwambĩrĩria thaa 10. East Africa Revival Fellowship kũrĩa Kiambu St James Cathedral. Kũrĩ na kĩmenyithia kĩa DMM nĩ ĩrĩa twetaga DMA. Kũrĩ na items twendeirio, na kũrĩ andũ makuire indo citiganĩte makiuga nĩ magũka na mbeca ũmũthĩ. Ũgĩkorwo wĩ ũmwe wao, Henry Gĩthuku nĩ agũtuĩka wa kuoya mbeca icio, na kũrĩ na arĩa rĩmwe matĩrĩte kana itũmi citiganĩte matiahotire gũkorwo makĩheana ũteithio wa DMA. Nĩ ndĩrona Henry Gĩthuku hau. Ũgĩkorwo no ende kũheana ũteithio wa DMA nĩ ũkũmũhe, na kũrĩ maheanĩte ona pledges, mũndũ akiuga nĩ agũkĩneana gĩcunjĩ, na nĩ njũĩ nĩ makũheana. Henry nowe wĩna wĩra ũcio. Archdeacon Mission nĩ ĩgakorwo kũrĩa St Anne's Rwaka mũthenya wa Jumaine thaa 2. Mission team, andũ arĩa makoragwo kĩama-inĩ kĩa mission, nĩ mũrorio mũtithie thutha wa gĩthomo nĩgetha mwĩharĩrĩrie gũkorwo mũgĩthiĩ fellowship ĩyo, na nĩ ĩgwetetwo mweri wa 7 ĩgakorwo gũkũ nĩgetha ona mũkĩharĩrĩrie nĩgetha tũgagĩtuĩka kwamũkĩra Archdeacon team hĩndĩ ĩyo ĩrĩ fellowship ĩyo ĩgakorwo gũkũ. Kũrĩ na imenyithia ingĩ citiganĩte cia ikuo. Family ya mũtigaire Peter Kahara Mũirũrĩ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao James Mwai Kahara ũrĩa wahurũkire mweri 30 mweri wa 5. Nĩ maroria andũ metĩkĩre kũmatwarĩra gĩthomo kana kũnyitanĩra gĩthomo kwao mũciĩ kũrĩa Kĩbiko hakuhĩ na police station thaa 9. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Juma mweri 9. Kĩmenyithia kĩu gĩkinyĩte through David Kĩnuthia Mwangi. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Nĩ tũramenyithio nĩ family ya Peter wa Kahiũ Kĩmani gĩkuũ kĩa Mary Wambui wa Kahiũ. Gĩkuũ nĩ kĩa Mary Wambui wa Kahiũ ũrĩa ũrakuĩrĩire kũrĩa Seattle, Washington, America mũthenya wa mweri 29 mweri wa 5. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ hakuhĩ kwao mũciĩ Kĩbiko Ithanga kwa Kahiũ. Gĩthomo kĩa macakaya kĩa Mary Wambui wa Kahiũ gĩkũrĩa kwao mũciĩ Kĩbiko Ithanga kwa Kahiũ. Mathiko makamenyithanio thutha. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Family ya Peter Mũtĩ Mũikamba nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa baba wao Mzee Mũtĩ Zieya kĩrĩa kĩonekire mweri 28. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ Mũkũi nĩkuo Nazarethi gwa Peter Mũikamba ũmũthĩ, na magatũmenyithia mathiko magakorwo me mweri 10 kwao mũciĩ Kitui South. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Family ya Eston Mũngai Kamau kana Wanjung'e nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Leonard Kamau Mũngai. Mathiko magakorwo marĩ mũthenya wa mweri 6 mweri ũyũ tũrĩ, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo rĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa St Philip Church Kĩhara kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya, na magatũmenyithia komiti yatũma kĩmenyithia gĩkĩ through Paul Waweru Kamau. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ ndĩraheo haha. Jerusalem nĩ magakorwo na fellowship. Jerusalem fellowship itũ ĩgakorwo ĩkwa ithe wa Rigũ, ona nĩ ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩkwa ithe wa Rigũ ũmũthĩ.
o mathaa marĩa tũcemanagia nĩ tũcemanie gwa ithe wa Rigũ kũu Jerusalem. Imenyithia ciuma nyingĩ na ngwĩhoka mũndũ nĩ anyita harĩa kwagĩrĩirwo anyite. Na haha hena marũa merĩ, rĩmwe nĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Amos Ng'ang'a Magua, na hena irũa rĩngĩ rĩa Nelly Wanjirũ Njoroge. Tũrathimwo tũrĩ hamwe. Thank you. To appreciate our secretary. Nĩ hĩndĩ njega arĩa marĩ na gĩcunjĩ marehe na ngatho ingĩ na kwaya mũtũtongorie na rwĩmbo. Angĩkorwo wĩ hau na ũtũmaga tithe yaku na paybill, wĩtĩkĩre ũrũgame na igũrũ. Onakorwo ndũgũka haha tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ mũno matũmaga tithe ciao na paybill, na hihi twakinya kũhoera tũkamatiga tondũ matinagĩũka. Koguo angĩkorwo wĩ hau ũrũgame na igũrũ, ũngĩenda gũka no ũke, na ũngĩenda kũrũgama o hau ũrĩ wĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũguo. Rekei tũhoe. Ngai warĩa me muoyo nĩ tũgũgũtĩĩa mũno, tũgũgũcokeria ngatho tondũ we nĩwe mũheani wa maũndũ mothe mega. We nĩwe ũrathimaga andũ aku Mwathani, me mawĩra-inĩ ma biacara, me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Ithe witũ wa matu-inĩ ona angĩ me mĩgũnda-inĩ makĩrĩma, tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa andũ aya ndungata ciaku aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na aya Mwathani maturĩtie maru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, magũtĩe na mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10. Twagũthaitha torĩa Jehova Ngai ũtũraga muoyo, wĩtĩkĩre kũmahingũrĩra ndirica cia matu-inĩ torĩa kiugo gĩaku kĩugĩte, na nĩgetha ũmaikũrũkĩrie irathimo nyingĩ Mwathani cia mĩhĩrĩga yothe. Na warĩkia kũmarathima Ngai ũcoke ũmakũmĩre cianangi cia mĩrimũ, cia ndwari, cia mathĩna ma mĩtũrĩre ona mawĩra. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtũre kĩmakenagia. Gĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ maruta kuma mĩthithũ-inĩ ya ngoro ciao. Na Mwathani nawe wĩtĩkĩre kũmarora na ritho rĩa tha, ũmarathime o mũndũ o torĩa abataire. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha, gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia. Ngai kĩhane mbegũ ĩkũgwa tĩri-inĩ mũnoru, nĩgetha gĩciare maita igana, na andũ aku matũre makenagio nĩ wĩhokeku waku. Kĩmarathime hamwe na nyũmba ciao, no marathimage makiumagara na magĩcoka, na rĩrĩa makoimagara matikanacoke moko matheri. Wĩhokeku waku Ngai ũtũre igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Shira
asifiwe. Nĩ hĩndĩ njega. Mr. Kongo. Mwarimu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ niĩ ndetwo mwarimu, no nĩ batirĩtio ngetwo Amos Mbũgua wa Kũng'ũ. Koguo Kũng'ũ nĩwe baba, na wĩra wakwa nderwo nĩ mũhũthũ mũno, nĩ gwĩtia ihiga nĩgetha twake nyũmba ĩrĩa twĩharĩrĩirie gwaka, ĩrĩa kwa ihinda inene nĩ twaigĩte nĩ tũgwaka, no o torĩa Daudi erirwo tuo kũnjakĩra nyũmba, akĩrwo nĩ ngoiga rĩrĩa ngakĩrwo nyũmba, na gĩkinya hĩndĩ nĩ Solomon wakire nyũmba, arĩwe mwana wa Daudi. Koguo nĩ ngũria o mũndũ tafadhali atũrehere ihiga na nĩgetha tũgĩake nyũmba ĩyo. Karibuni. Nĩ ngwanjia na ciakwa, koguo nĩ tũke karibuni sana. Na mwarimu nĩ aigaga agetana nĩ endaga gwathĩkĩrwo mũno, koguo nĩ ngũria tafadhali mũhiũhe. Asanteni. Kahindo tafadhali twĩkĩrĩre namba atuonie ĩno nyũmba tafadhali. Kahindo. Ndacokia ngatho muno nĩkũmwĩta na mũgathĩka. Asanteni sana. Kahinda nĩ gakuhĩrĩirie mũno, rĩu nĩ thikũ tũratara, nĩ ta mathaa tũratara. Nĩ ndawĩtĩkio atĩ that day will be a success. Ũcio nĩguo wĩtĩkio twĩ naguo, na maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka. Asanteni. Amen. Tutanagia na mahunjio, twina family ĩgwĩtwo ya Joseph, na nĩ makoretwo makienda gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũhoe hamwe nao, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa ũmoke. Joseph na family yaku mwĩtĩkĩre mũke. Wega waku
mũrore na kũrĩa nĩgetha akristiano aya mamuone. Andũ acio nĩ mũmoĩ? Nĩ tũmoĩ. Jose taruta mĩwani tokorwo andũ aya mararigwo nĩ gũkũmenya tondũ wa gwĩkĩra mĩwani. Ruta hanini ũcokie. Rĩu nĩ mona ta makũĩ. Na tondũ andũ aya mena tũnua, ngwenda mauge mũndũ eĩte rĩtwa rĩake tũmũmenye. Ke ithe nĩwe ithe wa bamĩrĩ ĩno. Thengiũ kwa kamweke gaka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thengiũ mũno. Niĩ hamarĩtwo njĩtagwo Joseph Mũngai. Ngenaire Ngai mũno nĩ kanya gaka ga kũnyitanĩra nĩ. Nĩngenaire mũno Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na kũnyitanĩra na inyuĩ. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Njikaraga haha Mũkũi St. Tito. Hau nĩho tũkomborete. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mary Njambi na njikaraga itũũra rĩa Mũkũi. Mũrĩ amwe? Nĩ mũthuri wakwa. Kaũndũ kangĩ. Arabu nĩ ngũcokia ngatho mũno, ngũcokeria kanitha ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwanyitĩrĩire. Ngai wa muoyo aromũrathima o kĩrĩa mũndũ arutire gĩake akĩongererwo na kĩngĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo. Andũ arĩa mũrĩ itũũra rĩa Mũkũi wa Njũgũna, bamĩrĩ ĩno nĩ ya itũũra rĩa Nyume Mwĩrorage, na kĩmwana gĩkĩ kĩao gĩkoretwo gĩ kĩrwaru, na toguo mũiga kanitha nĩ woete ikinya harĩa inyuĩ hihi mũtakinyire. Ithuĩ nĩ tuoete ikinya ta kanitha tũgathiĩ kũmarora, tũtũmĩte kapteni na baristo na magathiĩ na makaruta wĩra mwega, na makĩigua nĩ mekwenda gũka o kanitha-inĩ kuga nĩ wega, na tũhoe Ngai nĩgetha challenge ĩrĩa mwana ũyũ we nayo gũtirĩ ũndũ mũnene mbere ya Ngai, na gũtirĩ njũĩ kwa Ngai gũtirĩ mũrimũ chronic. God is able. Koguo megũturia maru tũhoe hamwe nao, na tondũ nĩ makiuga nĩ marĩthomaga hamwe na inyuĩ, andũ arĩa mũrĩ itũũra rĩu mũkĩmarorage mũkamaririkania tũrĩ o hamwe. Turiai maru. Rorai rĩu na gũkũ mũturie maru haha. Kijana unaitwa nani? We ni Elijah ule wa Biblia, we usicheze. Na huyu mwingine unaitwa nani? Huyo ni wa kutoroka. Turiai maru. Kneel down kijana. Jehova Ngai, we ũtũũraga muoyo, nĩ tũkũnenehia rĩtwa rĩaku na nĩ tũgũkwambararia mũno, tondũ tũĩ we wĩ Ngai, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene marĩa mageganagia. Nĩ wega mũno mũno Mwathani nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ya Joseph. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, tondũ nĩ ũmendete na nĩ ũmeciragia na nĩ ũrĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ũrĩa ũrarekire tũmenyane nao, na ũrĩa ũratũheire ona mũrigo ithe witũ wa matu-inĩ wa gũthiĩ kũmarora hĩndĩ ĩrĩa marakorirwo marĩ na ndwari. Jehova Ngai, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, atĩ ithe witũ wa matu-inĩ mwana ũyũ ti Elijah nĩ oimĩte thibitarĩ, no mũthĩ twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũno tondũ Mwathani nĩ twĩ we wĩ Ngai kĩhoti kĩa maũndũ mothe. Ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ waku nĩ twĩ gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ũtangĩhota kũhonia, na gũtirĩ ithe witũ wa matu-inĩ thĩna ona ũmwe ũtangĩhota kweheria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Wa mũthingu ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku gũtambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩa kũhonanagia, o kũrĩa gwĩkaga maũndũ manene marĩa mageganagia. Ngai ndambararia mwana ũyũ
gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Igũrũ rĩa kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa ũtũhete, na ũgatwĩra atĩ tũhoyage maũndũ mothe marĩa tũrĩendaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ, nawe nĩ ũrĩtũheaga. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkwenda kwarĩria roho wa ndwari na mũrimũ thĩinĩ wa mwana ũyũ Ngai. Twĩiga mũtũrĩre wake ndũgũtũũra wĩ wa ruo na ndũgũtũũra wĩ wa thĩna. Ndarĩthamaga kuma thibitarĩ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ, aciari a matireraraga matarĩ toro igũrũ rĩa mwana ũyũ Ngai. Torĩa Jehova Ngai ũtũũraga muoyo, ũngĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani na ũigue ihoya ritũ. Ririkana mwana ũyũ ti Elija Ngai, twarĩria ũgima wa mwĩrĩ, twawĩta igai rĩake mahinda maya Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa wĩna hinya na ũhoti Mwathani. Mũiguĩre tha na ũmũhonie Ngai, mũcokerie hinya wake wa mwĩrĩ. Ciĩga ciake Mwathani icio irakwama nĩcio twarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩgetha igĩe na ũgima Ngai, na atũre mũtũrĩre ta ũrĩa ũtũragwo nĩ ciana iria ingĩ, arĩage kĩrĩa kĩrĩagwo nĩ ciana iria ingĩ, aikarage ũrĩa ciana iria ingĩ cikaraga. Ngai ũromũririkana na ũmwĩke wega, mũtungatĩre, tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru, na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũrema. Mwathani, rũgama hamwe na bamĩrĩ ĩno, ũrũgame nao Ngai, ũmarũĩrĩre kuma mĩguĩ yothe ya ũrĩa mũũru, unange na ũhũndũre, nĩgetha ũgocagwo na wĩkagĩrĩrwo Mwathani thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Kĩmoe Mwathani, hamwe othe ũmarathime na ũmatũũrie wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku, nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Ngai amũtuge na mwĩke wega gũkũ mwĩ karibu nĩ mũciĩ. Mũthomage kuona nĩ mũrĩrathimagwo. Thank you very much. Thank you nĩ ũndũ wa hau. He rĩanĩrĩra rĩa cenjio rĩa Jerusalem kũrĩa mũgũthiaga ngwatanĩro, mũtigũthiĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa macakaya kwa Peter. Mũgũthiĩ gũthoma hamwe na bamĩrĩ ya Peter. Nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte, mandukani nĩ mekũhoete rwĩmbo, marũgame na igũrũ moke tandũ ohore. Bwana asifiwe. Tandũ mohoretwo moke magoce Ngai na rwĩmbo, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũthiĩ hau hangĩ. Kuduraga jetagirira Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa waona kirie gũkũndũraga. Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa waona kirie, na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka, na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Eno thamaki
Mũrathimwo nĩ Ngai mũkĩmũgoca mũtũre mũmũgocaga nĩ tondũ hatirĩ wĩra ũngĩ tiga ũcio tũkarutaga kũu igũrũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũkĩreherwo nĩ mũtungatĩri witũ na aigue karibu onokorwo gwake. Bwana asifiwe. Tũkũrũgama na igũrũ na ũkĩrũgama na igũrũ ũririkane Mathayo 11 mũhari wa 28 yugaga atĩa? Yugaga ũkani inyuothe mũtitikĩte kĩ? Mũmĩige thĩ. Bwana asifiwe. Tiguo kiugaga mũige thĩ nĩgetha mũike atĩa? Mũhũthĩrwo. Rĩu marĩa ũgũtitikĩte wĩige thĩ nĩgetha wĩigue kiugo kĩone handũ ha gwĩka atĩa? Ha gũikara. Ndũkĩrũgame na igũrũ. Na wacoka warũgama ũrũgame na mũhothi waku tondũ tũkĩina rwĩmbo rũrũ tũkũruta mũhothi na tũkĩharagĩria nginya ngoro citũ. Tũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo 323. Oh
Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa mũno na twakwambararia tondũ we nĩwe ũninaga kĩeha gitũ. Wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũtugi. Thengio nĩ gũtwenda ona gũtũhe mweke wa gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ rũrũ. Twagũthaitha nĩgetha rĩu Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarĩria na ũndũ wa kiugo gĩaku. Roho mũtheru wa Ngai, o we wokire nĩgetha ũtũrutage maũndũ mothe o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwarĩria. Twagũthaitha nĩgetha rĩu wĩtĩkĩre gũthamaka thĩinĩ wa ngoro citũ ithuothe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtabatairio nĩwe. Tũtungatĩre Ngai ona ũtwĩke wega. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Reke ndĩmũgeithie na ici cia hurusĩrũ. Mũrĩega? Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũcio atũraga arĩ mwega na atũraga arĩ mwĩhokeku na ndagarũrũkaga. Nĩ ndĩracokeria Mwathani ngatho ona ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ nĩ andũrĩtie na akahonokia na nĩ arangenia na nĩ ahete gĩkeno kĩnene na akahe thayũ ona akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Na gũtwĩtĩkĩria gũkorwo ithuothe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tha cia Ngai, na nĩcio citũkinyĩtie hau tũkinyĩte nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai kĩrĩa arĩ kĩo tu gĩtũragia mũndũ muoyo. Kiugo kĩrĩa twĩnakĩo ihinda rĩrĩ twaingĩra rĩa mweri wa gatandatũ, tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ kũreka rĩu nĩ twathiĩ gũkinya nuthu ya mwaka wa 2023. Kiugo gitũ nĩ kĩrĩa kĩ harĩa. Rĩu thĩna ũmwe wa Gĩkũyũ nĩ atĩ rĩmwe nĩ tũrigagwo nĩ ciugo imwe tũkuga atĩa na Gĩkũyũ. Owning our accountability to God. Kũni nĩ gwĩka atĩa na Gĩkũyũ? Kwĩgwatĩra. Good. Inyuĩ mũrĩ andũ athomu. Kwĩgwatĩra. Na nĩguo ũndũ ũrĩa tũkwenda gũkorwo tũgĩciria naguo ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria nĩ kĩu kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai mũrango wa mbere na gĩ thĩinĩ wa mũhari wa gatano. Na mũndũ ũyũ wetagwo Hagai arĩ mũnabii, ũmwe wa anabii arĩa twĩtaga anabii arĩa nyinyi. Ndarĩ mũnabii ta Isaya kana Jeremia, no othe marĩ anabii na nĩ marathaga. Na mũnabii ũyũ wetagwo Hagai arutithanagia wĩra na mũnabii ũngĩ wetagwo Zekaria, na anabii aya erĩ marĩ andũ a goro tondũ nĩ maheirwo wĩra mũnene mũno. Mwarimũ nĩ akorwo aria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo hekarũ, ĩrĩa Daudi erirwo nĩ Ngai ndakamwakĩra hekarũ, no mwana wake ũrĩa wĩtagwo Suleiman nĩwe ũgaka hekarũ. Na mũndũ wetagwo Suleiman agĩaka hekarũ njega mũno na thaka mũno, na ĩgĩakwo na mahiga ma goro mũno mũno mũno. No o ta ũrĩa mũĩ, rĩrĩa kwagĩa mathĩna maũndũ maingĩ mũno nĩ mathũkaga. Andũ amwe arĩa hihi marĩ a mĩaka ta ĩrĩa ndĩ nayo, twarĩ Kenya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire Nakuru mwaka wa 1982 nĩguo kwagĩire Nakuru. Na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo kwagĩire Nakuru, andũ aingĩ mũno especially arĩa marĩ Nairobi biacara-inĩ nĩ mathĩnire tondũ indo ciao nyingĩ nĩ ciairwo. Ona toku githĩ to tũkĩonete maandamano thutha ũyũ, ũkona indo nyingĩ mũno nĩ ciaharagana na nĩ ciathũka. Noguo kwahanire thĩinĩ wa bũrũri wa Jerusalemu. Andũ aya hekarũ yao ĩgĩthario na ĩgĩtuo kĩndũ hatarĩ, o torĩa tũiguaga ũhoro wa rũthingo rwa Jerusalemu. Na mũnabii ũyũ wĩtagwo Hagai nĩwe waheirwo wĩra nĩ Ngai wa gũthiĩ gwaka hekarũ. Rũthingo rwa Jerusalemu rwakirwo nĩ mũndũ wetagwo atĩa? Rũthingo rwa Jerusalemu rwacokereirio nũ? Good. Kĩrathi gĩkĩ na andũ maramenya ũhoro. Rwacokereirio nĩ mũndũ wetagwo Nehemia naũ, na nĩ marĩ na mũndũ ũngĩ wetagwo Ezra. Na rũgano rwa mũndũ ũyũ wetagwo Hagai tũrũiguaga rita rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra mũrango wa gatano mũhari wa mbere nginya wa 2, mũhari wa 6, mũrango wa 6 na mũhari wa 14. Nĩho tũngĩigua ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Hagai akĩheo wĩra nĩ Ngai wa gũthiĩ gwaka hekarũ ya Ngai na kũmĩcokereria. Na kũndũ ũguo Hagai nĩ mũnabii, na ibuku rĩrĩ rĩa Hagai nĩrĩo ibuku rĩrĩa ikuhĩ mũno mũno mũno
mabuku-inĩ mothe marĩa mandĩkĩtwo nĩ anabii, tondũ rĩ chapter 2 tu na rĩarĩtie kohoro kanini mũno na gakuhĩ, no ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ nĩ karĩtie ũhoro wa goro mũno, tondũ nĩ karĩtie ũhoro wa kwĩrĩra andũ ũhoro wa mũcara wa mehia na mathĩna marĩa ũrehage. Na thĩinĩ wa Hagai ĩyo tũgũthomaga mũrango wa mbere kwambĩrĩria mũhari wa 6, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga andũ acio nĩ tondũ wa ũremi wao na kwaga gwathĩkĩra Ngai marĩrĩaga irio na matikahũna, marĩnyuaga na matikanyotoka, marĩhumbaga nguo na matikaigua ũrugarĩ, mathĩna maingĩ makarũmanĩrĩra. No no acokete akaheana kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa chapter number 2 verses 17, 16 and 17, akaria ũhoro wa kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na ũhoro wa gwathĩka. Na ũndũ ũmwe ũrĩa mũndũ ũyũ wetagwo Hagai erirwo arathe na oige, erirwo ere andũ a Juda atĩ maikaraga nyũmba thaka mũno mũno mũno, cikaro thakaru mũno, no nyũmba ya Ngai wao ihana o kĩgĩgĩ. Ngenda gũcokeria Ngai ngatho, tondũ andũ a mũkũi nyũmba ĩno ya Ngai ndĩhana kĩgĩgĩ. Bwana asifiwe. Nĩ nyũmba thaka njega gũkĩra nyũmba iria ithuĩ amwe aitũ tũikaraga. Koguo rĩ, ithuĩ korwo nĩ kũheo tũraheo marks, ũmũthĩ no tũheo marks, tondũ nĩ twakĩte gĩikaro kĩega mũno kĩa Ngai. Na ndakorwo ngĩra andũ arĩa tuma nao service-inĩ ya Gĩthũngũ ira ndĩ gũkũ, ndĩrakorirwo nĩ andũ arĩa maraka cathedral kũrĩa Kiambu, na nĩmũrakĩmenya cathedral nĩkũ no nĩ maroimĩte o kwao cathedral ya Kiambu magoka mũkũi gwĩka benchmarking, tondũ kũrĩ ona kaũndũ kega kangĩoneka thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ, na moka gũkũ maranjĩra atĩrĩ, hĩ mũtungatĩri, kanitha ũcio wanyu nĩ mũthaka mũno. Nũrĩa mũndũ aiguaga kaũndũ kega na hau ũguo koiga, kanitha witũ nĩ mwega mũno, hau ũgekĩra mũno, ũkamorio kamaceria kũrĩa igũrũ makerorera magakĩona, magaka kanitha mũthaka. Na nĩ twakĩte kanitha mũthaka mũno. Korwo nĩ gũcukĩrwo gwaka kĩgongona gĩthaka, ithuĩ tũtirĩ hau. Kĩrĩa tũngĩcukĩrwo no ngahihi kĩrĩa tũrehage kĩgongona-inĩ kĩu, tondũ no twake kĩgongona gĩthaka mũno na nyũmba njega mũno ya Ngai witũ, no kĩrĩa kĩingĩraga na ũndũ wa mĩtũrĩre itũ, na ũndũ wa meciria maitũ, na ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkaga, hihi gĩkorwo nĩkĩo Ngai angĩtũcukĩra. No nĩ ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai tondũ no mwĩhokeku na no mwega-rĩ, kiugo gĩkĩ no kĩratũririkania atĩ no tũrabatara gũthiĩ tũkĩgwatagĩra tũgĩakaga maũndũ manene magũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩkagĩa atĩa, rĩgocagwo. Mũthenya wa Kiumia twĩna mũthenya mũnene ũrĩa tũgoka kũrehe mĩtĩ na mbaũ na mahiga na mĩcumarĩ na kila kitu, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka wĩra wa Ngai. Nyũmba ĩrĩa ĩrakwo Mũcatha ndĩgetwo yakwa. By the way, ona to ũkoe kĩrĩka ndigakorwo ndĩ gũkũ, ona to ũkorwo hihi nyũmba ĩyo we ona yarĩka ndũkamĩikara, tondũ tũtiragĩaka ikare oro ũguo, githĩ ito ũguo, no tũramĩaka nĩgetha ĩrute wĩra mwega wa kũgocithia ũ, wa kũgocithia Ngai. Koguo no kuongerera tũrongerera kĩgongona tũthiĩ tũgĩgĩthakaragia nĩgetha kĩgongona gĩkĩ hihi gĩathiĩ gĩgĩthakaraga gĩgĩtongaga gĩkĩrehagwo indo njega. Tũkinye mahinda marĩa tũrĩũkaga tũtikaria ũhoro wa kwĩra andũ twĩna harambĩ tũreka, twĩna maũndũ tũreka, andũ magoka gũkũ makambararia ngoro ciao, makambararia Ngai, makamũtĩĩa, makoima marathimĩtwo, gũtarĩ mũndũ ũkuma akĩnugunaga akiugaga nĩ twĩtirio mũno, nĩ twĩrirwo mũno. O ihinda nĩ rĩrĩ ũndũ warĩo. Mwathani arogocwo. Na akĩrwo atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩ, mabuku marĩa mataũraga rĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ Ezra nĩ marutire wĩra warĩ mũritũ mũno na warĩ wa hinya mũno na warĩ mũnene mũno, nĩgetha macokererie hekarũ ya Ngai, na makĩũruta na maithori na makĩũruta na kwĩhinyĩrĩria. No mũthia-inĩ wĩra ũcio ũkĩgĩa na riri mũnene gũkĩra ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria, tondũ Ngai nĩarĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe. Tũgwaka Mũcatha ona ihinda rĩrĩ kwĩna economic crisis, na tũgũikara kuo ona kwĩna ũritũ, tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũgakorwo kuo na ndũhiũ, tondũ tũhana ta mũtumia hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa labor ward
thĩinĩ wa labor ward etereire kũheo mwana, hĩndĩ ĩyo na ruo rũnene ũguo, ũngĩmũria kana nĩ akenda mwana angĩ, oigaga ndangĩenda. No rĩrĩa agĩa mwana, ruo rũriganagĩra na mũtũrĩre ũkambĩrĩria gwĩka atĩa? Ũkambĩrĩria gũthiĩ na mbere, tondũ nĩona ruo rwake kĩrĩa rwaciara. Na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ karũgendo gaka tũkĩmenyaga wega atĩ no ihinda inyinyi gũcoke gũciarwo mwana ũhoro ũthire. Bwana asifiwe. Na mũtumia nyendete mũno wĩtagwo Naomi Karanja arainire rwĩmbo rũmwe aroiga atĩ Ngai ndangĩhe mũtumia hinya wa gũkua ihu na mũime kana amwagithie hinya wa gũciara mwana. Koguo rĩu na ithuĩ tondũ Ngai nĩ atũhete grace ĩyo, nĩ wega gũkĩmũthaitha nĩgetha tũteithie gũtwara nginya tũkinyie mũthia wĩra ũrĩa Mwathani atwĩtĩire. Na ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ kĩondo gĩkĩambwo gĩtimenyekaga ũthaka wakĩo. Ũthaka wa kĩondo ũmenyekaga gĩekĩrwo nganangũ na gĩekĩrwo mũkwa gĩakua indo gĩkoneka kĩondo kĩu nĩkĩ? Kĩondo kĩu nĩ gĩthaka. No hĩndĩ ĩno kĩrekĩrwo ndigi cia gũkĩgama na cia kũrũgamia nĩ kĩrĩ oro ũritũ wakĩo. No ngiuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwega tondũ no athiĩte agĩtwĩkaga wega na athiĩ agĩtuongagĩrĩra hinya. Ngacoka ngoiga atĩrĩrĩ, besides gwaka kana kwĩgwatĩra na gũtuĩka accountable nĩ mawĩra marĩa tũrutaga, tũtiĩtĩtwo o nĩgetha twĩgwatĩre kĩgongona na tũkĩrutĩre wĩra. No Ngai nĩ atwĩtĩte nĩgetha twĩgwatĩre mĩtũrĩre itũ na tũmĩrutĩre wĩra. Ngai nĩ atũrathimĩte agatũhe kĩndũ gĩtagwo families. Na Ngai atũhe family rĩ, Ngai endaga tũtũrie family icio, tũciake irũgame, tũcione cina riri, ikiuma kuma glory ĩmwe igakinya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai arathimire na family. Ithuĩ amwe aitũ twĩ haha na Ngai agatũhe neema ĩyo ya kũrũgamia family icio na gũcihanda, tondũ tũtiaciarire tũgĩcoka tũgĩtiganĩria ta ũrĩa mahinda marĩa tũrona. Twĩna andũ aingĩ mũno magĩte na hinya wa gũciara ciana no matirũmbũyagia. I'm sorry to say, na haha athuri nyambe hoe apology, tondũ ruo rũrĩa twĩna ruo ithuothe atĩ twĩna ciana citũ ũmũthĩ, anake aitũ nĩ mamenyaga gũciara ciana no matimenyaga kũrũmbũiya, ona matiĩgwatagĩra family ĩyo. Rĩu ũhanaga nĩwe waciarĩirwo, tondũ we nginya nĩwe ũthiaga mĩcemanio ya cukuru, we wĩ guka nĩwe wĩtagio karamu nĩ ciana. Mũndũ aciarire na agĩtiga, we waciarire na ũgĩthomithia na ũkĩrera na ũkĩhe irio. No ũmũthĩ kwĩna andũ matararũmia wĩra ũrĩa mekĩte atĩa, wĩra ũrĩa mahetwo. Rĩu we nĩ ũkũrire, nĩ ũtuĩkire cũcũ, nĩ ũtuĩkire guka, no ithenya rĩa kamũtu karĩa ndakũrehere ũrĩe na thayũ. Kwĩna mũhĩrĩga ũngĩ wĩ haha ũkumĩte thutha nĩ ũndũ wa mũndũ ũregete kũruta wĩra wake. Na ũgakoraga mathĩna maingĩ mũno maroka thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tondũ wa mũndũ wagĩire na hinya wa gũciara no akĩaga hinya wa kũrũmbũiya na akĩaga hinya wa kũrera. Ndamenyaga mũtumia wake akoragwo waũ, ndakoragwo na wĩra wake. Ngai arotũteithia tondũ ithuĩ tũhetwo families. Ngai atũteithie kũrũgamia kĩ? Kũrũgamia family icio. Tũmenyage nĩ irĩaga na nĩ inyuaga na nĩ ithomaga na nĩ ciĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. Na ithuĩ tũkĩrĩ o kuo, ithuĩ ona gũtikĩrĩ atumia nao magĩciaraga na magatiga. Ona mũndũ atindaga mbororo cia gũkũ bara, ndamenyaga mwana arĩire kĩ, ona ndamenyaga gũikaraga atĩa. And unfortunately matukũ marĩa tũratũra gũkagĩa na ciana nyingĩ mũno ci barabara itarĩ na kĩrĩgĩrĩro, tondũ wa andũ magĩire hinya wa gũciara no makĩaga kũramata. Reke hũthĩre kiugo kĩu anga nĩ kĩegega gũkĩra kwĩgwatĩra. Makĩaga gwĩka atĩa? Kũramata. Ngai aratwĩta ihinda rĩrĩ nĩgetha tũramate, tondũ nĩ agatũria wĩra ũrĩa tũnengerire tũramate. Ngai agakũhe wĩra, agakũrathima na kabiacara, no ndũkindagĩria biacara-inĩ. Ũhingũraga mathaa merĩ, macio mangĩ wĩ ndũnyũ ya tũhũ mũtheri, no tũraga ugaga biacara yaku ndĩkaga atĩa? Ndĩtheremaga tondũ nĩ wagĩte gũtuĩka
muramati wagĩrĩire. Atumia Ngai nĩ atũhete mĩciĩ, na nĩ wega tondũ nĩ atũhete andũ arĩa agoro mũno ndĩĩte, tondũ nĩ matũigaga na magatũiga wega. No rĩmwe na rĩmwe nĩ ũkoraga ithuĩ tũrĩ atumia, rĩrĩa Ngai atũrathima na atũhe indo, tũtiendaga gũtuĩka pati ya andũ acio. Ta ũrĩa njugaga kaingĩ, mbeca citũ tũkoragwo ci ciakwa, no ciake nĩ citũ. Koguo rĩu niĩ ndĩ hau ũguo, ngaikio hau, na ciana igaikio hau, ithuothe tũrĩ ake. No ciakinya ciakwa, rĩu niĩ nĩ ciakwa, menya ũrĩa ngwĩbanga nacio. Ihinda rĩrĩa tũikarĩte atumia endwa akwa, mũndũ ũmwe ti mbogo. Rekei tũnyitanĩre mũrigo, tũmatindanĩrĩre na tũtwarane nao. Na wagũra mũtu tia gũthiaga gĩcagi kĩgima andũ othe mamenyete nĩ ũragũrire mũtu gwaku. Ihi agũrĩte maita maigana na ndoigĩte atĩ ũmũthĩ angĩkorwo anyihĩirwo mũgũrĩre kamũbuto, ũrĩthiaga ũkĩũragio ũcio nĩ mũndũ wa nakũ, no na agĩkĩra mũbuto no ngũrĩte, wĩkĩrĩte nguo cigana agũrĩte na ndarĩ athiĩ akĩanagĩrĩra bara. Mũtireke tũtiranĩrĩre tũramate maũndũ marĩa Ngai atũhete me hamwe, tondũ angĩgĩkorwo nĩ niĩ ndathimĩtwo ngaruta kawĩra kega rĩ, hena mahĩtia marĩkũ ma gũthima Timothy thuti na ngetĩaga ndwaranĩte nake ngoigaga ona ũrĩa mũrũngarũ. No tondũ ndĩrĩ handũ yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa, mũndũ wĩ bara ndarĩkaga atĩa, ndarĩmenyaga. Ithuothe twĩna responsibility ya kũramata mũndũ aramate ũrĩa ũngĩ. Wĩ mũthuri, ramata mũthuri waku. Wĩ mũtumia, ramata, and vice versa. Na nĩgetha mũtũrĩre ũyũ ũthiĩ na mbere no kũre wega, Ngai agakũhe wĩra ũkaremwo nĩ kũũramata. Generation ĩrĩa twĩnayo nĩ ngĩkoretwo ĩ nditũ, ĩrĩa yugaga ndĩ wĩra-inĩ ũyũ ndĩ tondũ nĩ ndagire wĩra ũngĩ wa gwĩka atĩa, wa kũruta. Koguo wĩra ũrĩa wothe akaheo, na nĩguo nguga gĩthũngũ-inĩ, akorwo e mwarimũ na arutaga wĩra wa warimũ tondũ nĩ opportunity ĩrĩa yonekire, ndarĩ mwana agathomithia rĩkie. Ndakiuga atĩrĩrĩ, okorwo hau ũrĩ tiho ũrĩ, na wĩra ũcio tiguo wendaga ũrutaga nĩ kwaga wa gwĩka rĩ, uma thĩinĩ waguo tigane naguo, nĩgetha ũtige kũnyarira community ĩrĩa rĩkĩ. Ongorwo ũrutaga wĩra wa thibitarĩ na ũikaraga kuo gatindia andũ maherithĩtie raini-inĩ, ũkamahĩtũka ũguo ũgĩkaga ũrĩa ũkwenda, tondũ wĩkuo nĩ ũndũ tiguo warĩ wendo waku, umagara ũthiĩ wĩke ũndũ ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũkũhota kũramata. Ũtũraga wabici ya thirikari, ũcuragia igoti, andũ magatũra kũu marĩte raini, magathiaga thikũ 2-3, na arĩ korwo no ũtuĩke mũndũ mwĩhokeku, nĩgetha ongorwo mũndũ nĩ arabatara photocopy 2, mwĩre o rita rĩmwe thiĩ ũndehere photocopy 2, no tiga kũmwĩra thiĩ ũndehere photocopy agoka na ĩmwe, ũkamwĩra ngwendaga 2, na uma na kanua gaku ũrenda 2 kuma ũkĩ ũkĩambĩrĩria, tondũ ndũtuĩkĩte mũramati mwega. Ngai atwĩtĩte tũramate maũndũ marĩa atwĩtĩire, tondũ Ngai nĩ agatũria igũrũ rĩa wĩra ũrĩa anatũhe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Ngai atwĩtĩte tũramate wĩtĩkio na wĩheani witũ thĩinĩ wa Ngai. Ihinda rĩrĩa tũikarĩte andũ matiraramata wĩtĩkio wao na nĩ matuĩkĩte very careless, na nĩ ũndũ wa mũndũ kwaga kũramata wĩtĩkio wake na arũgame thĩinĩ waguo, ũmũthĩ nĩ athiĩ gwa itambaya cia magarũrĩra, agacemania na mũnabii wa kĩa ngirini akarathĩrwo, agacemania na ũngĩ wĩna kĩa rendi akoiga gĩkĩ nĩ kĩa mbara, akainũka gwake ahana mwaki, agathiĩ kũrĩa kũngĩ tondũ ciũire orokuo, tondũ mũndũ ndaramatĩte na ndarũmĩtie wĩtĩkio ũrĩa thĩinĩ waguo. Angĩ ona matiũĩ kĩrĩa metĩkĩtie anyway, no nĩ mokaga tondũ nĩ gwĩkora mekire atĩa, nĩ gwĩkora mekorire. Ndaikarire na mwanake ũmwe hĩndĩ ĩmwe arĩ mũkũrinũ, na mũkũrinũ akĩagana mũno, ngĩthiĩ ngĩmwĩra gĩkĩ kĩremba gĩkĩ nĩ ndĩrĩgĩte, ngĩnjĩra githĩ ngĩmũria ithe ndũrĩ mũkũrinũ, akĩnjĩra niĩ ndirĩ mũkũrinũ, ndĩ mwana wa mũkũrinũ. Nawe no ũkorwo wĩ mwana wa Mũangirikana, wĩ mwana wa Catholic, no we mwenyewe ndũĩ kĩrĩa wĩtĩkĩtie, na nĩkĩo ũmũthĩ o rũhuho rũrĩa ruoka nĩ rwĩkaga atĩa, nĩ rũgũtwaraga. Na nĩkĩo we watua kwaria waragio ta mũndũ wa thĩ, kiugo kanua gaku gatirĩ kiugo gĩtangĩrumana. Na ngũkoretwo ndera andũ, na nĩ wega mũndũ kwĩmenyagĩrĩra harĩa ũrĩ, na nĩkĩo kwĩragwo mũndũ ehũgũrage akĩaria, tondũ mahuti nĩ mekaga atĩa, nĩ maiguaga. Mũthenya ũmwe ndĩrathire thoko ya Wangigĩ, na arĩa mendagia thoko nĩ ngĩũĩ marĩ o gũkũ, tondũ ndĩrakĩona neighbor yakwa harĩa,
na arĩa angĩ no tiwe ũraririe. Na mũtumia ũmwe araririe, nĩ ũrĩ waigua andũ arĩa maragia gĩko, ciugo njũru nditũ iria cikaraga twĩragwo atĩ cikara na haha ciĩtagwo kĩ obrangata, nĩ ũcio no ndwĩkaga atĩa, nĩguo tweragwo nĩ Bishop Njenga atĩ gũtirĩ kiugo gĩgũkũ thĩ ũtoĩ, no cikaraga na haha thutha, no ndũcirutaga tondũ nĩ ũgimarĩte, na nĩkĩo gakĩigana hĩndĩ gũkĩire. Na ndikuga nĩ gĩaku tondũ andũ amwe mahota gũkĩmenya, no ciugo iria mũtumia ũcio ararekirie, na tondũ ndarũngie thutha wake ndanyonaga, ũrĩa eraga nĩ anyonaga, na ũrĩa eraga nĩ oĩ nĩ ndĩmũĩ, yani ũcio weragwo nĩ ndĩmũĩ, no ũyũ areciria ndimũĩ, na nĩ Mũangirikana, ĩrĩ nĩ Angirikana, no kiugo kĩrĩa arekirie, ũyũ weragwo nĩ kũrorire tondũ nĩ oĩ nĩ ndĩmũĩ, na kiugo kĩrĩa arerwo gĩtinaruta mbica njega, nake ũyũ akĩgũthwo nĩ ũngĩ mariganĩtie ũguo na kĩande akĩhũgũra, na ningĩũra tondũ rĩu ndiendire kũ-engage ndeto-inĩ irĩkũ, ndeto-inĩ ici. No Sunday, ta rĩu ũmũthĩ ingĩthi kanitha kwao na nĩ njũĩ nĩ kũ, ũngĩmaka mũno tondũ no ndĩmũkore. Ũcio nĩguo mũtugo wa kwaga kũramata kĩ wĩtĩkio, tondũ mũndũ ũtaramataga wĩtĩkio wake agetigĩra Ngai aragia yũndũ ihana, nĩ ũiguaga maĩ ma sewage mahingũrĩirwo ũrĩa manungaga, aragia mĩario mĩnungu ta ĩyo sewage ĩnungaga, handũ ũtangĩenda gũikara na kĩndũ ũtangĩenda gũikarania nakĩo, no tondũ agĩkĩra nguo ũmũthĩ, ona hito ũkorwo nĩ wa kwaya yakwa ndiũĩ, na no ũkorwo nĩ wa matha yakwa, ũkano harĩa hangĩ atungataga, ũkoria atĩrĩrĩ, Ngai wĩ igũrũ rĩ, nĩkĩ wonaga ũmũthĩ Ngai ũngĩrwo heana rũgano rwakwa nĩngĩ ũngĩheana, tondũ ũmũthĩ ingĩthiĩ kwaria ũhoro wa mũtumia ũcio no njũrire, tondũ na ndingĩenda gũkuhanĩrĩria nake. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tũramate wĩtĩkio witũ na tũgwatĩrie ũhoro ũrĩa twĩtĩkĩtie. Naguo ũhoro ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩkũ? Tumbũraga every Sunday, rĩmwe tũkoiga wĩtĩkio watũmwo ta ũrĩa tugire ũmũthĩ, na rĩrĩa rĩngĩ tũkoiga wĩtĩkio wa nĩkĩa ta ũrĩa tugaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna gĩathĩ. No kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ tũrũmĩtie maũndũ maya, nĩ tũmaramataga? Ĩno no ũmake mũno tondũ kwĩ mũndũ ũngĩcemania nake atarĩ kanitha-inĩ akonda ngiuga wĩtĩkio. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo? Kwĩ mũndũ angĩkorwo atarĩ kanitha-inĩ ndangiuga wĩtĩkio, tondũ oigaga wĩtĩkio nĩ kũwona harĩa bũndi-inĩ iria, no ndwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro yake. Nĩyo nĩyo ĩmĩkaga difference ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngai atũteithie nĩgetha tũramate wĩtĩkio witũ, nĩguo ona rĩrĩa ũrĩrwo Mwathani ena gũkũ ũkorwo ũkiuga Mwathani aikaraga haha njikaraga. Mũthenya tũrarĩ na gĩthomo gĩa atumia kũrĩa Gacarage, ndamerire thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ tũtigaga Ngai kũrĩa tũikaraga, tũgathiĩ Kawangware, na nĩwe gũtirĩ mĩaka ĩtarĩ ũgũrũki wayo. Rĩu thaa ici tũraria ũhoro wa Shakahora, mĩaka ĩngĩ twaragia ũhoro wa Kawangware kwa Kansa, kana itoguo, na nĩ megũthi magĩũkaga, na andũ amwe mũrona makirĩte gũkũ rĩ maragĩthiĩte akĩrĩ o harĩa gũtarĩ mũndũ wĩna rĩbũ, gũkĩrĩ mathiĩte kwa Mackenzie haha, ona arĩa angĩ rĩ megũgĩthiĩ mũico ũyũ. Ndĩratheka ndĩreraga aya wa Gĩtonga, ndĩramera niĩ harĩa ndutagĩra wĩra Nairobi rĩrĩa itarĩ gũkũ haicagĩrwo mbathi cia gũthiĩ Mavueni, na Mavueni nĩ gwa Pastor Ezekiel, na gũthiagwo nĩ andũ arĩkũ? Inyuĩ mwĩ haha, na nĩ aigana mathiĩte Mavueni twĩ nao haha, na nĩkuo mũtwaraga indo cianyu ciothe nĩgetha mũkahoerwo, tondũ yona ndũĩ Ngai waku nĩekaga, we ũikaraga Ngai-inĩ cia andũ angĩ, na nĩho ũtũraga ũcuhĩrĩire, ũgagĩthiĩ hau ũgakamwo, ũkendia mũgũnda ũgatwara ciothe, ũgatiga ciana itirĩ cukuru na itirĩ mũgũnda, no geka maũndũ marĩa mangĩ. Ũmũthĩ rĩu ningĩ ũkaigua rĩu kũu ti kwega, ũgatũra ũthiaga, nawe ũrĩa ũrathiĩ nake Ngai athiaga agĩkũraihagĩrĩria. Thiĩ itoguo, thaa ici ithe tũtirĩ haha, twĩ hakuhĩ mũno na building ĩno, no kwĩ mathaa gwĩka atĩa ĩgũtũraihĩrĩria, tondũ yo ndĩrĩkũrũka ha. Ũguo nĩguo Ngai aikaraga. Rekei tũrũmie na tũramate wĩtĩkio witũ, nĩgetha ũtigage gũthiĩ gũcaria Ngai kwene ũmũtigĩte gwaku,
tondu muthenya uria ugacoka mugacemania nake haria murango-ini. Koguo riu we wacoka na ngai iria itaragia na itaiguaga, no ngai uria waragia na iguaga ni ekaga atia? Ni oimagaraga agathie. Tucoke riri turumie uhonokio witu. Na haha niho handu haria hakoretwo he haritu muno, tondu andu aingi tutirumagia uhonokio witu na tutiugwatagiria, no ni twendaga gwitanio tukahana ta andu aria tuthomaga thiini wa maandiko aria merire muthuri ati tukwenda ithuĩ twitanagio nawe, no tutire indo ciaku tukwenda, na ithuĩ niguo tuhana, no ni wega tuhoe Ngai nigetha tugwatirie na turumie kiria twina kio. Thiini wa ibuku ria Kiambĩrĩria murango wa namba 26 na tutiguthoma, tuthomaga rugano rwa mundu wetagwo Esau na ungi wetagwo Jakubu, na tuiguaga Esau niwe wari mukuru, no Esau one mukuru ni agire kugwatiria urigithathi wake na akiaga kurumia, akiucenjania na ki na tuirio twa rwega rimwe. No Esau aria thaa icio ri ndahutire hwaini, ni ahutire, ahuta tondu irio iriagwo o hindi, no urigithathi ni weka atia? Ni wakura. Ithuĩ niguo tuhanite, irio cia rwega rumwe igacenjania uhonokio witu. Ugicoka kwihugura ugakorwo uhonokio ni uthire, no ndano yathie na mbere na gwika atia? Na gwitia. Na rikorwo Ngai atuteithia turugame ta mundu wetagwo Naboth thiini wa ibuku ria Thamaki wa Keri murango wa 21 tuthomaga rugano rwa mundu wetagwo Naboth wahakanite na muthamaki Ahab, na kiugo kia Ngai kiugaga ati Naboth ari na kamugunda kanini tu ka mboga. Riu iyo wewe uhakanite na kuria kwa Ruto, to niyo kiri muthamaki wa bururi umuthi, wone mugunda uria naguo nawe tondu hi family yanyu yakiri nene mugikahania uguo tukahanagio wina kaproti ka 50 by 100 ithe ti kindu kinini muno, kana ka 40 by 60, no ena mugunda uyu wothe ri ni arautiga, and of course uti undu mugeni thiini wa Kenya, ni arautiga nigetha okioe gaka gaku kaigana ki gasibu ino yakwa. Nake Ahabu akimwira gakona ge kanini ndingikune, tondu kuri nie ni kindu kia goro, ni gukorwo niho mbirira cia mababa mari, niho mbirira cia andu aitu aria ndite mari, kuguo kamugunda ndiika atia? Ndingikunengere. Ina ni uramenya no mararia nake muthamaki witagwo Ahabu, no thina wake na mutumia wahanaga ndaimono aroria Ahabu. Riu gaka ni ka mundu ta aka ni gautira kugia na kamugunda ta ndugaikie iguru uhoro uthire. No Ahabu ndaigana kuneana kamugunda gake kamugunda gake ka mboga, kamugunda gaku ka mboga menyerera, tondu mucukani ni hariirie kunyakua kamugunda gaku gake ka mboga. Tuine toria Naomi arainire ndina kana menyagirira, ndina kana ngitagira, rekei tumenyerere witikio no honokio witu, ni kana tugitire tumenyerere, tondu uguo niguo Ngai arabatara tuikare thiini wa miturire-ini itu. Kindu kiria gigiaku ni ukimenyagirira, kindu kiria gigiaku ni ukigitagira, kindu kiria gigiaku ni ukirumbuyagia. Ngai arotuteithia nigetha tutuike andu mekurumbuia uhoro wa thamaki uria twetitwo thiini waguo. Tondu riri kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa marua ma Paulo akiandikira Korintho ati maundu ma mahuthu tunyariragwo namo nimo matumagirira twigire muno na mwago munene wa maundu mangi maria tuigeirwo iguru. Tondu ma tuthenagio namo no makahinda kanini, no maria tuigeirwo ni makuu matu-ini namo ni magutura tene na tene. Bwana asifiwe. Mutikireke tumenyerere kamugunda ka mboga, mutikireke tumenyerere witikio witu, mutikireke tumenyerere uhonokio witu, toria Paulo andikire kanitha wa Filipi ati tulimire witikio witu tukiinainaga tukiriraga tugicayaga ni tondu waguo, tondu thutha wa maundu maya mothe ri ni kuri na riri munene uria tuigeirwo iguru. Bwana asifiwe. Riri ni waku na riri ni wakwa twatoria. Na ngirikiriria njugi atiriri tukwigwatira maundu ma guku thi
marĩa monagwo na maitho na twĩgwatĩre maũndũ marĩa matonagwo na maitho. Maũndũ marĩa mangĩnyitĩka ta ngacibũ ĩno nyitĩte, na twĩgwatĩre marĩa matangĩnyitĩka. Marĩa matangĩnyitwo nĩ ma mũndũ ũrĩa wana thĩiniĩ, nĩ maramatwo wega: ũthingu, gũkiranĩrĩria, kwĩhokeka, gwĩtigĩra Ngai +++. O tũkĩramataga marĩa me ma na gũkũ igũrũ. Tũtige gũtwarĩrĩrio nĩ merirĩria ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo, tũtwarĩrĩrio na tũgucĩrĩrio nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa wĩ wa gũtũũra tene na tene. Kamũgũnda ka mboga nĩ kamenyererwo. Bwana asifiwe. Na ũgũhũkĩkĩre ũcio ũngĩ ũmũrie no igua kiugo. Mũtungatĩri agĩtwarĩria gũtwaragĩria ithuothe. Bwana asifiwe. No kiugo mũndũ agĩrĩirwo gũkua wiki, niĩ nĩ ndaigua. Thengiũ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gũtũmĩtwo nakĩo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ nderuta na rwĩmbo rũinagwo nĩngũmenyerera nguo. Bwana asifiwe. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo yo hiki. Mũhikania agĩũka akore ndĩharĩirie akore. Nĩũkũmenyerera nguo, nĩũkũmenyerera nguo, nĩũkũmenyerera nguo yo hiki. Mũhikania agĩũka akore wĩharĩirie akore. Mwathani atũteithie ta ũrĩa kiugo twaigua, nĩ tondũ kiuma gĩakwa na kiuma kĩao gĩakwa. Bwana asifiwe. Thank you. Hau nĩho tũgũkinyia service mũthenya wa ũmũthĩ, ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twathiĩ marathon. Bwana asifiwe. Na niĩ ngugaga ũrĩa tũgũthiĩ njĩtagwo Nyambura. Kristo nĩ mwathi na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Ndĩmuonete Ngai mũnene mũtũrĩre-inĩ wakwa, na tiga nĩwe ndingĩraina. Mũtungatĩri ona akĩhunjia ndaririkana kiugo kana nĩyo thimu itũ ya matha yugaga atĩ nĩndĩrĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya. Bwana asifiwe. Nake Mũgĩkũyũ akiuga rũkũ rwĩkĩ rwĩ riko rũthekagĩrĩra. Bwana asifiwe. Rũkũ rwĩ riko rũthekagĩrĩra rwĩ itara. Rĩu hau ndiũ kana nĩ wanyita ũrĩa ndoiga. Rũkũ rwakũ. Kuguo nĩ wamenya we uma rũkũ rũrĩkũ. Bwana awabariki na atũthererie. Nĩ atĩa ngwendaga kuuga nĩ tondũ nĩ Ngai Mwathani amũrathime. Tũkũrĩkĩrio na kĩrathimo nĩgetha tũkĩinũke.
Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũno na twagũtĩĩa tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtũrathimaga na ũtũheaga. Ithe witũ wa matu-inĩ tũgagũcokeria ngatho tondũ na ihinda rĩrĩ no ũtũrathimĩte na ũgatwĩka wega. O ta ũrĩa Isaka ahandaga na riũa na akagetha, ũguo noguo Mwathani ũtwĩkĩire. Tũhandĩte na riũa Ngai na ũkareka tũgethe, na nĩkĩo twĩna kĩndũ twĩnakĩo kĩgongona-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra indo ici irĩ mũhothi wa kwĩyendera, ona ithe witũ wa matu-inĩ wĩra tũraruta wa gwaka mwako ũrĩa ithe witũ gũtuĩka gĩtugĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kuoya iheo ici ciothe ũcirathime. Na ithuĩ Mwathani tũgakũhoya nĩgetha Ngai ũthiĩ ũgĩtũheaga ingĩ nyingĩ, na nĩguo tũtikanoke kĩgongona-inĩ twĩ moko matheri. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa mũndũ wothe ona wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona arĩa mokire matarĩ kĩndũ no maigua nĩ mekwenda kũrehe ngoro ciao. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho mũno na twagũtĩĩa, na twakũhoya we ũrathimanaga Ngai, wĩtĩkĩre kũmacerera na icerera rĩa mwanya, tondũ woka ũmũthĩ ũkũhana ta wokĩte mĩaka 10 mbere. Ũmarathime no meke wega, na nĩguo Ngai matikanae kwaga. Twahoya wega waku na tha ciaku cikare igũrũ ritũ rĩu ona hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Thank you muno, nĩ twakinyia service itũ mũthia na tũririkane mũthenya witũ wa Sunday. Githĩ tũtikĩrĩ oro gũkũ, na nĩ njugire service nĩ ya gĩthũngũ na noguo ngwenda gũcokera. Ũngĩkana korwo kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yaku nĩ ũĩ nama ndũrĩ na kĩndũ, ndũkanatĩre kanitha, tondũ tũtiũkaga kanitha nĩgetha tũrehe mbeca, tũkaga kanitha mũno nĩgetha ngoro citũ ciĩke atĩa, cirathimwo. Koguo nĩ ngwenda kũmũthaitha mũno mũno ndĩnyihĩtie ona ũngĩgakorwo ũtarĩ na wakorwo na tũthendi twĩrĩ, ũgoka ta mũtumia wa Bibilia ũrĩa wokire na tũthendi twĩrĩ na gwĩtuĩka nĩwe warutire gũkĩra kĩ andũ arĩa angĩ othe mokĩte. Kũndũ ũguo tũhoe Ngai nĩgetha agatũteithia na tũgoka nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe na tũrĩkĩrĩrie. Finally ũmũthĩ nĩ mũrona tũtirĩ na athuri a kanitha ingĩ, na ti kũgoma magomire, no captain kuma na sister yake kũritayaga Lady kũrĩa Mwĩmuto, na kũndũ ũguo nĩwe matwarire Mwĩmuto, nĩkĩo mũrona andũ aingĩ tũtarĩ nao. Mũtigakĩrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, twĩ hamwe, mũtikĩreke tũrĩkie service. Mwathani twakwĩnengere nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Wiki ĩno twaingĩra ithe witũ wa matu-inĩ tũtimĩũĩ, tũtiũĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wayo, no we nĩ ũĩ. Twahota gũkorwo tũgereire matukũ maingĩ mũno Mwathani, maritũ mũno, na ũkorwo wiki ĩno nĩyo ũroka gũtũcerera. Tũteithie Mwathani gũikara twĩiguĩte nĩgetha tũmenye rĩrĩa ũratũcerera na tuone wega waku. Tũkwenda Ngai gũkũrekereria mũthenya wa Sunday o ta ũrĩa tũtũrĩte tũkũrekereirie, nĩgetha ũkareka mũthenya ũyũ Mwathani ũkagĩa na ũhotani, na ithe witũ wa matu-inĩ ũkambarario thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na ũnene waku ũkoneka. Rathima mĩciĩ itũ, ciana citũ, athuri aitũ na atumia aitũ na arĩa twĩtanĩtio nao, na Mwathani ũtũteithie nĩgetha ngoro citũ igũcũthĩrĩrie na ikwĩhoke, nĩguo nawe ũtũranie hamwe na ithuĩ wĩ Ngai witũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ inyuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, tondũ kũu nokuo ũteithio wanyu umaga. Ngai arociona na aciĩke wega. Thank you very much. Tupatane Jumapili 3:30 tondũ tũgakorwo na service ĩmwe.
Tũgathoma na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ ciothe na Gĩthweri. Nĩ wega tũkuma na rwĩmbo 307 307